Thutha wa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gũitĩka barabara-inĩ gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na ambunge marahĩtũkia mũthenya wa ira rĩu ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũtũmĩte President William Ruto agũagũe na kuga ndegwĩkĩra kĩrore watho ũcio. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn. President rĩu arĩ na thikũ 14 cia gũcokia watho ũcio bunge-inĩ na gũtarĩria itũmi ciake cia kwaga kũwĩkĩra kĩrore hamwe na mendekithia marĩa arenda magathĩkwo watho-inĩ ũcio. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to Parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation. President aga gũcokia watho ũcio bunge-inĩ thĩinĩ wa thikũ 14. Watho ũcio ũkwambĩrĩria kũrutithio wĩra ũrĩa ũtariĩ ta ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge 195. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. President oigĩte watho wa kĩgĩna rĩrĩa wathugundirwo watanyĩte kũngania magoti ma ciringi birioni 346 ĩndĩ thutha wa makaya ma mũingĩ thirikari ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ na mendekithia macio makĩnyihanyihio nginya birioni 300 ona gũtuĩka mũingĩ ndwaiganĩire. These members of parliament came back to us after they went to listen to the people of Kenya, and they came back and reduced the budget on their own by 146 billion shillings. Gũkĩhana ũguo, President augĩte kũrĩ na mĩbango ya mwanya ĩrĩa thirikari yake ĩrahete mweke wa mbere gũkinyanĩria na ũguo ya gũteanĩrio kuona thirikari no ya gũkinyanĩria matanya mayo ma magoti marĩa ĩtanyĩte kũngania. We had also committed to our milk farmers 2 billion shillings to make sure that every farmer is paid a minimum of 50 shillings per litre. Rĩu maitho ma Kenya marĩ kũrĩ ministry ya kĩgĩna kuona icunjĩ cia bajeti iria igũteanĩrio. President William Ruto agũagũĩte na kwaga gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ thutha wa mĩrũrũngano gũtabanio guothe bũrũri-inĩ o rĩrĩa atongoria a ndini na ateteria ihoto cia ũmũndũ makoretwo makĩmũria athikĩrĩria a Kenya na gwĩka ũrĩa a Kenya marendekithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thingĩra-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.